Joseph Kamaru uria kihumo giake ni mwena wa Kagima kaunti-ini ya Murang'a aingirire uini-ini miaka-ini ya mirongo itandatu rumwe rwa nyimbo ciake cia tene ari Serina ruria rekondire mwaka-ini wa 1965. Ambiriria thabari yake ya uini ndaigana gucoka na thutha agitira gutunga makiria ma nyimbo 2000 muturire-ini wake wa uini iria ainite na mutindo wa benga akiuga ati ciothe arekondete. Ni kuri nyimbo imwe itari cia nginya mikwa-ini yacio tondu orenda rodire ngiona tuwothe kuingira market-ini na nikejue ni mtangirira tuguo kindu ta kiu. Nyingi cia nyimbo ciake iri cia mataro oro hamwe na cia gutugiria bururi. Uini wake ukimuhingurira mirango ya gukorwo na uiguano wa hakuhi na atongoria anene bururi-ini ari ni hamwe na president wa mbere bururi-ini Mutigairi Joseph Kamaru. No na mari ndugu na Muthee Kenyatta kuri mwaka wa 1975 Kamaru ni arutire rwimbo rwa kumenereria kuragwo kwa JM Kariuki. JM Kariuki mwendwo neire arende tuone jana na ndwagima tondu ni atwara kwire wega wake na inyue mwihuragia mugakwake. Thutha wa gikuyu gia Kenyatta, Kamaru ni agire na uiguano na president wa keri Daniel Moi, no ni mahingicanire ria inde rwimbo rwa mahoya ma bururi. Miaka-ini yake mingi ya uini, Kamaru akoretwo akiina hamwe na bandi yake ya Kamaru Super Sound, no ni ameteanirie mwaka-ini wa 1993 riria ahonokire na akiambia kuina nyimbo cia dini. Ni mweharĩirie kuina. Rugano rwa Kamaru na uini rungigano rwaya kwaga gukinya muthia, no gatagati ka nyimbo ciake nyingi imwe cia iria itangiriganira ni muhiki wa mikosi maitondo gioke wone muhiki uria uiguaga watumire ciana ciakwa itune anjwiri uria watumire mbutwo wira ndari ya mwarimu o hamwe na tiga kuhenia igoti. Tida utabururi o hamwe na ruri rwa gikuyu ni turitwo ni njamba ya bata. Uruka uhoro Joseph Kamaru. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wambiriirie wa Mwangi.